Mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ nĩguo ngucanio ciambĩrĩirie kwĩyumĩria gatagati ga thirikari ya kaunti ya Nakuru na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ya War Memorial ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheana motungata ma andũ gũthambio higo. Na rĩu Seneta wa kaunti ĩno Tabitha Karanja ahete thirikari ya kaunti ĩno ihinda rĩa mathaa 48 gũkorwo mahingũrĩte thibitarĩ ũyũ. The Nakuru people have given a 48-hour now for it to be reopened, even as she continues to do her appeal. Mĩario yake ĩgĩũka kiumia kĩmwe tu thutha wa igoti inene rĩa Nyahururu kũrekereria itua rĩgiĩ cira ũrĩa wambĩkĩtwo wĩgiĩ thibitarĩ ũyũ na kuga TAITU ya mũgũnda ũyũ nĩ ya ma. The court has made itself heard and clear that the Nakuru War Memorial Hospital land title deed and the current lease are legit and their sanctity must be protected. Unfortunately, she closed down the hospital. And now what I hear is that people are subdividing the hospital, the land. Makiria maruti wĩra 300 nĩo morirwo nĩ mawĩra mao kuma thibitarĩ ũyũ wahingwo. Kĩũria kĩnene arĩ nĩkĩ kĩhumo kĩa ngucanio cia mũgũnda ũyũ ũrĩa wĩikarĩirwo nĩ thibitarĩ ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtungatĩra mũingĩ kwa makĩria ma mĩaka 100. I'm shocked to learn that Her Excellency Susan Kehika wants to file a notice for appeal. I'm sure if the governor is indeed a lawyer, she well knows that this is nothing but playing politics to the gallery. Unfortunately, she must be reminded of the consequences that she has caused by forcibly taking over the facility early in the year, which occasioned massive loss of lives, massive loss of jobs, property, and had a serious negative impact to our Kenya Kwanza administration. Karanja no ahithũrĩtie atĩ thibitarĩ nyingĩ kaunti-inĩ ĩno itirĩ na ndawa na indo ingĩ itiganĩte cia ũrigitani, akĩongerera atĩ ona thibitarĩ nyingĩ iria ciakirwo hĩndĩ ya gavana ũrĩa warĩ ho itiratungatĩra mũingĩ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.